Bajeti ya mwaka wa 2024 na 2025 kigina kiria kigayagirwa mbunge atumia guku bururi-ini githukiirwo muigana wa ciringi birioni 3.9. Muingi wa kaunti ya Murang'a ukigathiriria ikinya riri na kuga riu ni urikinyagirwo ni tabarira nyingi cia uthii wa na mbere matura-ini. Tunyitanite ngurubu cia atumia ni tuhotaga guteithania na uhoro wa kureithia nguku na kureithia ng'ombe na mĩciĩ ĩrĩa mwathani atuhete tukahota kumiramata na undu wa uteithio uria tuonaga twareithia nguku icio tukendia nguku tukendia matumbi tukendia thumu na tukahota guteithania. Undu ungi ugathiriirio ni uheani wa tauro cia utheru kuria airitu a thukuru cia muthingi hindi ya kahinda kao ka mweri, undu uria utarekagwo hau kabere na kigina giki. Na makiria kuririkana airitu aitu ni gukorwo na muciari rimwe ni agaga ciringi teyo ya kugurira mwana sanitary teyo, ona ithuĩ ngina atumia anini athuri rimwe ni matutiganagĩria tukaga, riu tukagocana tukera Ngai ni thengio. Mũmbunge wa Murang'a Betty Maina orĩtie aruna ake kuma kaunti-inĩ ici ingĩ gũkĩhũthĩra ũrĩa kĩagĩrĩire nĩguo gĩkorwo na ũguni kũrĩ mũingĩ. Bajeti ĩno ĩrahĩtũkirio mbunge, atumia nĩ marongereirwo kĩgĩna ya 500 million. Onokorwo ti mbeca nyingĩ, nĩ njũĩ mbeca icio nĩ ngũhota kũgaĩrwo kĩgĩna kĩrĩa gĩgĩakwa njoke ndungate atumia Murang'a. Ngauga atumia nĩ moĩ gũtungata na atumia nĩ moĩ kũramata. Marĩtie kĩharo-inĩ gĩa Gĩacuki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga hĩndĩ ya gũtuga ikundi cia atumia na ceki cia GAF kuheana matangi ma maĩ na tauro cia ũtheru. Tuhote gũkĩria ikundi cia atumia, ikundi cia mbeũ njĩthĩ na tuhote gũkĩria ikundi cia andũ arĩa mawathe. Njokerie president nĩ kĩgĩna kĩu arongereire atumia, no ndĩmwĩhoe athiĩ na mbere na gũtuongerera. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.